Gũkũ nĩ kĩganda-inĩ gĩa gũkonyora na gũthĩa kahũa kĩa arĩmi a Murang'a, nĩkĩo kĩa Murang'a Coffee Mills, kĩrĩa gĩakĩtwo mũgũnda-inĩ wa Union wa kahũa wa Ikũndũ mwena wa Mbombo Maragwa. Na gũkũ tũrakora mĩhang'o ya kũrĩkĩrĩra meharĩrĩria ma kũhingũrwo gwa kĩganda gĩkĩ nĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na ũrĩa wĩkinyĩtie kĩganda-inĩ gĩkĩ akĩnyabara harĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte, nĩahithũrĩtie atĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ya icera rĩa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akĩhingũra kĩganda gĩkĩ nĩ ũrĩa thothaitĩ cia arĩmi a kahũa cikũrĩhĩrwo mathirĩ. Twĩna mwĩhoko atĩ mateta macio magwetwo to chairman tũrarĩtie nake, ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo ũgĩkuo na kinyi nĩ mũnini wa President, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩwĩbĩrwo, nĩgetha mũrĩmi engutĩrio baggage icio cirĩho. Ningĩ mũmbunge ũyũ nĩaugĩte atĩ nĩ mararĩrĩria ũrĩa thumu wa bataraitha ũrĩigagwo thitoo-inĩ ya kĩganda gĩkĩ nĩguo arĩmi makarutagĩrwo kuo. Union nĩ ũĩ ĩna cooperative society cigana, na nĩgetha bataraitha ĩyo ĩgerere kũrĩ cooperative society, nĩgetha ĩhote gũkinyĩra mũrĩmi, tũmũsavĩre time ya gũthiĩ kilometers nyingĩ, kũndũ egũthiĩ akore jamu nĩ nene, ahũthĩre tigiti na mathaa na acoke rĩngĩ age gũkinyĩrwo kũheo fertilizer. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Union ya arĩmi a kahũa Murang'a Francis Thĩga wa Ngone augĩte gĩthĩi gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũthĩa kahũa na atĩ kĩna ũhoti wa gũthĩa kahũa kiro 3,000 oro ithaa, na koguo agathingata arĩmi a Murang'a kũrĩma kahũa na wandandũku, akiuga kahũa ga kaunti iria irigicĩirie Murang'a ta Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Kiambu ona andũ kĩũmbe nĩ karĩthĩagwo. Nĩ ihinda ritũ na ithuĩ kũgetha, nĩ twagĩa gĩthĩi, tũkoretwo mathĩna ma gĩthĩi torĩa tũĩ ihinda rĩrĩ me maingĩ, kahũa gaitũ gatirĩ karathĩo kũrĩa twatwarire kũrĩa gwa KPCU, kũrĩa kũngĩ ona kuo gatirĩ gathĩo, na karĩa gathĩĩtwo gatirĩ kendio nĩ ũndũ wa program gũkorwo ĩkorogete kana ĩnyitanĩte na njĩra nyingĩ. Koguo nĩtwakĩrwo gĩthĩi gũkũ gũkuhĩ na transport nĩ kwamba ĩnyihe, twatwara kahũa Nairobi tũkarĩhio mbeca nyingĩ nĩ ngari, no rĩu haha tondũ nĩ hakuhĩ tũkũrĩha mbeca nini, na gĩthĩi gĩkĩ no gĩgũteithia yuthi aitũ na arĩmi othe arĩa marĩmaga kahũa, na tũreciria kana tũngĩenda mekĩrĩre kĩo mũno marĩme kahũa kaingĩ na kega nĩgetha andũ mone mbeca. Kanyu gathiaga thoko, harĩa mwagatwarĩra, harĩa mwarĩkĩria gũthĩĩra niho gathiagĩra thoko. Koguo o ũrĩa mwacererwo nĩ gũthĩa noguo thoko nayo gagacererwo nĩ gũthiĩ thoko, na andũ arĩa maragũra kahũa mangĩkorwo nĩ magũrire maigania kanyu gatakinyĩte, koguo mũgakora mbei citarĩ njega no nĩ inyuĩ mwacereirwo. Koguo Murang'a Farmers Mill nĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia mũno tondũ rĩu tũrĩkoragwo tũrĩ priority-inĩ ya mbere ya arĩa marathĩa mbere. Tuna benefit nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gĩthĩi gĩkĩ gwakwo haha. Wa mbere nĩ gĩkũhe andũ aitũ wĩra, na ona mbeca ta cia milling charges iria tũratwaraga na kũrĩa nja rĩu gũcoka gũka gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.